Faruthi TV, wega umagana mushie. We ni torari serious kuhika no mundu ndari committed sure riu urona ni ta mutaraigua na tondu we we guku riu ona ni usetore ringo na muthenya ni ugirire nguo na no wekira wardrobe ini no yarokaga kuria atiri ni ande kwani guko tu ukijui watigagirwo bia yaku indo gakura thaburia ndikwambia gwaka muciĩ tondeketie ku realize andu aingi me thiini wa ihiko they are so much wounded emotionally ni andu ngoro ciao ihana ta kok oinainĩtio ũguo cirenda kũripuka na nĩ ũrakora mtandao maripukĩte makaria maũndũ ũkarigwo gwakinyire haha atĩa arũme aingĩ nĩ matuĩkĩte akwenda kũigwo. I can confirm. Nĩ marenda kaũndũ kau na amekuwa mifugo ndio kũrĩa marutĩte kamutugo kau ũgekora arũme aingĩ thaa ici rĩu nĩ maigure ndaneanĩte ATM niĩ no nyende mũhunjia na gũtũtarĩria atĩrĩrĩ we aiguaga atĩa rĩrĩa mũtumia nĩ ũrarĩha nyũmba rĩrĩa mũtumia nĩwe ũreka maũndũ macio mothe tondũ atũire no aiguaga bado indo icio nako no ndĩramanĩnji-rĩ ti ciakwa nĩ tũngĩakorirwo nĩ kwaruo na my wife nĩ arĩ na thĩna mũno tondũ nĩ oigaga nginya nĩ ndaremagwo nĩ kũrĩa na gũkagĩa bunjo tondũ nĩ arugire na niĩ ndirarĩa no ndaramenya kĩrĩa kĩratũma nemwo nĩ kũrĩa number 1 kĩrĩa gĩatũmagwo nemwo nĩ kũrĩa wega nĩ gũkorwo irio niĩ ndĩraigua ti ciakwa kwanja angĩamĩkire mistake ehũgũre ngĩrĩa ehũgũre mwena ũyũ ndĩ niĩ nĩ ndaigua ta ngũiga thĩ tondũ ndonaga ta ingĩũrio atĩrĩrĩ ũrarĩa icio nĩ ũramenya kũrĩa ciumire koguo kĩhiko kĩu no ũrore ũrĩa kĩambire gũtuĩka dysfunctional tondũ rĩu nginya mbeca iria tũrarĩ nacio nĩ ciatinĩka na rĩu anjĩrĩria kabiacara waigua njĩrĩ na jacket 3 na rĩu haha ũmenye gũtirĩ ũndũ ũrawaki rĩu haha hena itũmi ciothe rĩu cia gũtigana tondũ o mũndũ athi kwao na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria niĩ ndathire gwitũ ngũcia maũndũ ma na kũrĩa bedroom rĩ ndangĩakĩahotire gũkĩmaria mũno open tondũ angĩigua no anĩko no he ibuku andeheire was a very precious gift very precious gift na ibuku rĩu ta niĩ rĩa hingũrire nginya kabaraita walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwihithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka ingĩ
moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami, na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana mirioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũkawĩgũrĩre o rĩu wakĩũrigania na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ũkawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Murari wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV harĩ ũrĩ thĩinĩ wa thĩ na mũno makĩria Afrika na nja wa Afrika, handũ ya rũma mabũrũri mothe na continent ciothe nginya kũrĩa Europe na Asia na North and South America na kũrĩa kũngĩ guothe tũrakĩamũkĩrwo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Na ona rĩo makĩrĩ kũrĩa ningĩ Australia and of course mabũrũri ma Middle East, asanteni sana. Thank you nĩ ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno iria mũtwandĩkagĩra thĩinĩ wa comment section kana ona thimũ-inĩ citũ hĩndĩ ĩrĩa twahota gũkorwo tũkĩkĩra content ĩyo yothe nĩ mũkoragwo ho. Rĩu ningĩ twĩna tabarĩra ya ihiko. Tabarĩra ĩno ya ihiko mũno makĩria nĩ ya kũrũnga icũrĩ mĩciĩ na ku-advocate atĩ kĩhiko nĩ kĩraruta wĩra na ku-advocate atĩ ihiko ti njũru, nĩgetha ngumo ĩrĩa ĩtambĩtio ya gũkorwo atĩ ihiko itiraruta wĩra tugerie kũrora narrative ĩyo yokire nĩkĩ, tondũ mũndũ ũroiga ũguo no ko hihe kĩndũ onete na maybe ageciria tokorwo ihiko ikoragwo ihana ũguo. Ona he mũndũ thaa ici ũngĩigua tũkĩaria rigwo atĩ mũrari ũhoro wake nĩ ihiko iria imwe njũĩ kana nĩ ingĩ cigũka, tondũ rĩngĩ kĩrĩa agereire kĩhiko-inĩ gĩake arafeel ũguo nĩguo kĩhiko gĩkoragwo kĩhana, na kĩhiko nĩ kĩa maithori, kĩhiko gĩtũraga mbara, kĩhiko gĩtirĩ cama, kĩhiko is all about pain na ũtũraga ũrĩraga. Rĩu tũkĩrĩ haha gũthi mũrathiomio kana gũtigĩrĩra at least nĩ twageria kũrehe mbica njega ya kĩhiko, na to kũrehe mbica njega gũtarĩria kahora ikinya gwa ikinya kĩhiko kĩega kĩachievagwo atĩa. Twambe tũiguithanĩrie gũtirĩ kĩhiko gĩakagwo na mũthenya ũmwe, so nĩ karũgendo kau nĩko tũrenda tũgũtware kahora tũkuonie harĩa ũngĩhĩtia, wahĩtia ũgũsolve atĩa, tone ya kĩhiko, communication, maũndũ megiĩ mbeca, mĩikaranĩrie, ũhoro wĩgiĩ third party na kĩhiko kĩu gĩaku and so forth. Na nĩkĩo ndĩna ataaramu mathomeire na mohĩgĩrĩire. Nikio twina Pastor Eugenia and of course Reverend Evans, na nĩ ũndũ wa aspect ya kĩroho twakorwo na Reverend Evans nĩgetha harĩa tũngĩkorwo tũrarora kĩhiko mũno tũkarora wendi wa Ngai thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ũrĩkũ, kĩambĩrĩria kũhanaga atĩa, ihiko iria ciarĩ kuo tene ciahanaga atĩa and so forth. Koguo nĩ gũkũngĩmanyita ũgeni, but mbere ndaya ngũririkani wona tabarĩra ĩno ya kĩhiko yekĩrwo kũrĩa YouTube, make sure no wa link yo ũgaikĩria mũndũ, tondũ wahota gũkorwo mũndũ ũcio ũraikĩria na thĩna wa kĩhiko gĩake, na rĩngĩ kaũndũ karĩa twarĩrĩirie hau nĩyo anja ya kĩrĩa megũbataire nĩgetha mũndũ ũcio mahote gũsolve mathĩna marĩa menamo. Haha nĩ tũragĩrĩria maũndũ na tũreragĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria, koguo hĩndĩ ya woya link yo waikĩria mũndũ ũngĩ wa save kĩhiko gĩake na wa save kĩhiko gĩaku. It is actually ino nĩ tabarĩra ũngĩthikĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ, tondũ mamwe ma maũndũ marĩa tũraria haha nĩ maũndũ marĩa nginya ithuĩ enyewe twamagweta tũkambia kwĩririkania he ũndũ tũbatiĩ gũthiĩ na mbere na gwĩka ũtabatiĩ kũnoga.
no reke nguririkanie thabarĩ ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo gũkũ Kenya. Express Terrazzo Center nĩ mahotete gwĩkĩra cukuru makĩria ya 10 Terrazzo, makahota gwĩkĩra apartment makĩria ya 20, makahota gwĩkĩra ma petrol stations makĩria ya 30, and of course mĩciĩ ya gũikara nĩyo mĩingĩ mũno makĩria mahotete gwĩkĩra. Itekũriganĩrwo no mahotete gwĩkĩra makanitha kĩndũ mahingo ta 7 ũguo. And Gary Orowegi Express Terrazzo Center, be sure atĩ wĩra ũrĩa mararuta nĩ wĩra recommendable na nĩ wĩra onawe ũngĩmeta makũrutĩra ndũngĩconoka. Na tondũ mũciĩ ũcio waku kana cukuru ĩyo yaku ona kana mũkawa ũcio waku kana ona mwako ũcio raka, apartment ĩyo raka, flat ya ũkomborithio raka, petrol station ĩyo raka, car wash ĩyo raka, go down ĩyo hihi ũreciria kwambĩrĩria nĩ gũbatara gwĩkĩrwo Terrazzo, gũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center nĩgetha mũtirithanie ikinya gwa ikinya. Mena lipa mdogo mdogo, hĩndĩ ĩno ya thigũkũ mena discount nyingĩ mũno makĩria na offers irathiĩ na mbere, na toro ũguo tu no ũkĩmenya marakwenderia material, magacoka oho magakũrecommendera food yao nĩgetha moke meke installation na matirĩhagia goro. Oya namba cia thimũ nĩgetha mahũrĩre 0798 33300 0798333000 kana 0798008008 in case onye wae kunyita Express Terrazzo na uhore ya 0798008008 nigetha uhote gukorwo kiambiriria thabarĩ nao megũtũma fundi moe ithimi moke maguthondekere quotation nigetha riwe nawe igere deposit mwambiririe guthie ikinya gwa ikinya. Sawa sawa, macerere harĩ Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamaki's handũ etagwo Karũgũrũ, nduka ĩng'etheire barabara, wanĩrie nao o rĩu tene. Sawa, make sure na mwanle 0798333000 dekirie na kũrĩa mwena wa Mwalimu Farm. Mwalimu Farm nĩ kũndũ underrated mũno na andũ aingĩ nĩmeciragia Mwalimu Farm nĩ kũnene mũno. By the way, Mwalimu Farm ĩ Ruiru constituency, gũkũ gwĩtagwo Ruiru East, na Ruiru East ĩkoragwo thĩinĩ wa Gatong'ora ward, na ndũgecirie atĩ nĩ kũndũ kũraya mũno, ĩhakanĩte na Nairobi County. Turari uhoro wa Kiambu County, na hau mũgũnda ũrĩ cicokete within 3 minutes gakoi hakanĩte na Nairobi County. Na no wega ku understand atĩ wĩra wa town gũthiĩ ho is around 15 minutes, koguo no handũ hakuhĩ mũno makĩria, na no wakĩigua Nairobi County na Kiambu County nyitanĩire hau. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tũtirendia goro. By the way, twĩna mathogora mega mũno, especially kĩhinda gĩkĩ kwĩna Black November, and of course offer iria ikĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa thigũkũ, na nokĩo tũroigire tweheria 50,000 kũrĩ mũndũ wa cash na wa installment hĩndĩ ĩno twĩna Black November. Koguo we ũragũra cash ũkokĩgũra 1,140,000 na ũrĩhe na mĩeri 3, nake mũndũ installment arĩhe 1,190,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ndũkae kũriganĩrwo atĩ deposit no ciringi 200,000, no hĩndĩ ĩno ya Black November wĩ mwĩtĩkĩrie ũkorwo ũkĩigĩrĩra ciringi 100,000 ta deposit. Ploti ici ciothe nĩ 50 by 100 jihoru, ciena title, ikairigĩrwo igekĩrwo gate na beacons nĩ njĩkĩre na mabarabara. Ũtwaragwo every single day gũciĩrorera. Ploti ici ti nyingĩ, koguo nĩ ũkwenda ĩmwe kana igĩrĩ, aria naniĩ ngũtware Kiambu County, wĩgũrĩra gaburoti gatarĩ na goro kangĩ appreciate ihinda o rĩothe. And of course no wega ngwĩre kũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka, hena thoko nene mũno ĩrakwo kũu nĩ kaunti ya Kiambu, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ. Maciaro mangĩ maingĩ ũngĩbatara, jarĩria na ũnjĩtie mapu kũhetũkĩra 0798 008 Good, rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire, wĩgwatĩre gaburoti na wakĩrĩkia tũgwakĩre maũndũ macio mothe magĩkorwo me mega nĩgetha nginya Terrazzo ũkĩone ha gũgĩkĩrĩrwo. Of course wagũra buroti wa gwaka Terrazzo nĩ ũkuona ha gũgĩkĩrĩrwo, na ningĩ wakĩnengerwo title deed nĩ twendagia safe box, make sure ati document yaku waura ndĩngiurĩrwo, ndĩngĩrĩo nĩ mbĩa, ndĩngĩũra ona ndĩngĩhĩa, tondũ wĩna handũ safe ha kũiga indo ciaku. Safe box ĩno ndĩrĩ goro, twendagia raithi mũno makĩria, nĩ ya kilo tofauti, ndũkae kũriganĩrwo ningĩ nĩ twĩkaga delivery, sizes nĩ tofauti na prices no tofauti. Ũngĩenda safe box nĩ tũgũkũrehera, ndĩkĩrĩ goro. Hũra namba ĩno ya 0798 008 008 nĩgetha wĩgwatĩre safe box yaku ũmũthĩ. Mahinda mega ngoro ngĩkaribisha The Getaus, twambĩrĩrie na Reverend Evans. Karibu. Asante sana Farodhi. Yes. Wambere tuge nĩ tũkenaga mũno nĩ gũka studio ya Farodhi TV.
kugayana na eroreri hamwe na thikiriria uwi uria Ngai agituhete na umenyo uria Ngai agituteithĩtie tondu andu makigayagirwo uhigireru utigaine na koguo nĩngwenda gũkaribisha mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ harĩa ũrĩ nĩ twacoka rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere tondu ta ũrĩa barothi ũgũkĩgwetete nĩ atĩ mũciĩ kana kĩhiko gĩtiakagwo na mũthenya ũmwe ũhoro ũyũ ũkoragwo hana nyũmba mwangi wa nyũmba akaigĩrĩra ihiga rĩmwe eka foundation agathiĩ akĩte nginya nyũmba ĩgakinya nĩ gwĩkwo finishing na ĩtũrwo na koguo nĩkĩo tũkĩrĩ haha mwĩroreri wa Barothi TV twĩgũkaribisha rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Evans na karibuni sana. Asante. Good. Pastor Eugenia, karibu. Asante sana. Nikwenda kugeithia mwĩroreri wa Barothi TV o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mahinda-inĩ maya na gũkũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa show ĩno nĩ tondũ nĩ twaugire nĩ tũkumĩra nĩgetha twĩre andũ kĩhiko nĩ kĩraruta wĩra gũtiramakania gĩaku ũrĩa kĩanjĩrĩirie kana harĩa kĩrĩ o hau kĩrĩ no gĩũkĩre na kĩanjĩrĩrie kũruta wĩra na gĩkorwo na gĩkeno na gĩkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra koguo ndũgakue ngoro no korwo ndwanjĩrĩirie wega hihi wanjĩrĩirie ta ithuĩ no ũhote gũtũria kĩhiko gĩaku ũguo kĩhana. Karibuni sana, njĩtagwo Pastor Eugenia Gitau na ngoragwo ndĩ mũtarani licensed and certified na ndutaga wĩra ũcio ndĩna marũa ma thirikari tondũ wa gũcugurĩkĩra maũndũ marĩa tũthiaga na mbere kuona o mũthenya rĩrĩa tũkorwo na maũndũ maritũ ma kĩhiko rĩngĩ tũgakorwo ciana nĩ iritũhĩire citinye nda kana citwana tũnini rĩngĩ tũgakorwo nĩ tũkuĩrĩirwo ta ihinda rĩrĩ tũragerera iritũ ta bũrũri ũkaigua atĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩenda gũthiĩ gwĩ counselor nĩgetha agũteithie macio nĩmo mawĩra marĩa ndutaga na karibuni sana nĩgetha tũteithanie ũhoro-inĩ wa kĩhiko. Wow, thank you. Na ndĩkĩmũkaribishe once again. Asante. Na ĩnjũ no tũthiĩte wega mũno na andũ nĩ makoretwo magĩtwĩrorera na njĩra nene na magatũma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na nĩ njũĩ na inyuĩ nĩ mũkoretwo mũkĩhũrĩrwo na maybe nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩtwarĩria rĩngĩ twĩheanaga namba tũkĩambia nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na kaũndũ na hihi no aremwo nĩ kũrĩkĩrĩria show ona ũtuĩke ici ti show iria wĩroragĩra nuthu kana kuotha tondũ mama mareke ngwĩre ici ti show iria wĩroragĩra hanini ũgatigithĩria atĩ ũgapost ona ithuĩ tũroragĩra maita merĩ matatũ. That is it. So make sure nĩ warorera na wĩrorere ona rĩngĩ tondũ ndũrĩaga kaũndũ karakũririkanio tareka rĩu hĩndĩ ĩyo twaririe maũndũ maingĩ mũno ngoretwo ngĩenda kũmathikangĩrĩria ona ngĩthingĩra mũtumia gwĩmwe rĩu haha rĩ handũ ndĩrona ndiramenyaga ũrĩa mwendaga no ndĩrathiĩ ngĩmenyaga rĩu na nĩ improvete mũno ũhoro ũyũ ũrabatara wathoma rĩ ũga practice andũ akumbe nĩ mendete maũndũ macio twaririe I confirmed nĩ tũgĩte na feedback nene especially maũndũ marĩa twaciaire megiĩ ũrĩa twambĩrĩirie kĩhiko gitũ na tukiuga kĩhiko gitũ gĩtiambĩrĩirie wega no nĩ kĩhiko kĩmwe kĩrĩa tũkenagĩra ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩhiko kĩmwe kĩrĩa tũikaraga ona tũkona mahinda magĩthiĩ tũkarigwo mĩaka yathiĩ atĩa tũtũrona tarĩ ira tũrahikanirie tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na ithuĩ tũgatua matua ma gũtũria kĩhiko na gũtũma kĩrute wĩra. Show-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaceire na mwĩroreri witũ ũrĩa twambĩrĩirie na mũtũrĩre mũritũ especially our sexual life yarĩ so down ũhoro witũ wa the romantic life was so down na nĩ ndaigua ngĩcaba tondũ niĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩra expect na tũgĩciaga story karitũ mũno na tũgĩtiganĩrĩra rĩu nĩ twaingĩra mũciĩ na bado mũciĩ nĩ wakorwo ũrĩ mũritũ tondũ ona bado na mũciĩ no tũragiana na nĩ twehe ihinda na nĩ twanjĩrĩria na kũmena gĩko gĩa kĩhiko piũ nĩ twakĩmena na tũikara ta mĩeri 6 tũtekũmenya kana nĩ tũgacokerera kana gwacoka gũikare atĩa no he ũndũ ũmwe watũteithirie mũno na tũngĩenda mwĩthikĩrĩria nake athikĩrĩrie na ĩkorwo he mũndũ ũrona atarĩ online thata ici nĩ wega kũmũlink nĩgetha onake amenye twacokire gũgokĩra atĩa na twacokire gũkauma hali-inĩ ĩyo atĩa na twacokire gũgakorwo atĩa niĩ no hote gũthiĩ na mbere na gũtĩa mũthuri wakwa na njigua atĩ nĩ ara earn my respect nĩ tondũ kĩhiko gĩkoragwo he maũndũ marĩa nginya mwathani augĩte maumanaga na athuri
Mandiko mauga muthuri ende mutumia wake. Sure. Nake mutumia atiye nenyihirie muthuri wake. Maundu macio memeri ni responsibility Ngai aheanire na agekira that seed of love thiini wa muthuri na agekira horo wa submit thiini wa mutumia. Sure. No matikorogo me automatic. Ti handå presaga Aca ti automatic no ngikona undu wothe mandiko makwira iko ni tondu undu ucio ni muritu no mwako ngekireirwo watho. Yeah. Riu wekirwo watho nigetha riu tu submitage hari watho muthuri ende mutumia na ikoraga rugano-ini riu twaceire ri muthuri wako na aremwo ni kunyonia wendo na ni aremwo ni ku express wendo tondu ni watho na riu watho uyu ko deal na watho gukorwo gwi kuritu no ngikamuingira thiini nigetha hote ku express ni haritu koguo ni urakora nani kwinyihiria muthuri ti kuhuthu. yes Ugu no mwaka hekirwo watho nginya wa mandiko nigetha tugiage na kwenyihia. No njuge uhoro wa kwenyihia kwa mutumia na gutia muthuri ni kindu muthuri aanage. You earn that respect. Ti kindu ati nie no muhaka njuke ngutie. Kwa nini turacaria kiugo kiega na ate gikuyu to nginya ki Gutia muthuri you earn that respect. kira kiugo kiwani kino uritu munene muno Nikio tariria hanini atia Tondu muthuri o erwo horo wa wendo. No muthuri angiuka akuhe wendo mutheri tau ni ngoraga andu ukaigwa mundu akwira utigwo maundu ma wendo atindaga namo ri ndari undu ungi riu ukarigwa atiriri atumia na turenda kwendwa amwe itu ni wendo ucio turaga niki giki kingi kiracoka gikaga kiria gatuma njuge you earn ni tondu ni balance. You have to balance between love and something else. Na riu kiu nikio riu kiagaga ugekora we ni uramwenda na maundu mothe maria we wanaigua na mangi ureruta ri ni urameka megie wendo no he kindu kiraga nyumba iyo tondu muthuri nigetha earn this respect na this submission no mwaka o balance wendo wendo wa kwaria na waciiko. okay Aya no mwaka o balance na kindu gitagwo responsibilities. Aikorwo we muthuri no wendo heanaga na kwaria na nduri responsibility wekaga muci ucio you don't earn that respect. no kiugo kiri an ukihana mbeca ni guonaga nigetha wamukire wendo ri Yes. ngwiciria hau ni haria twagwetaga atiriri na ndikwenda urekie barothi tweranite kihiko na ndiika andu ni manyitire ndugititũragio ni wendo mutheri na hau muthigiriria witu anyite oguo kihiko uria andu meragwo atiriri ati muture mwendaine family ni kwendana kihiko gutire kihiko gitũragio ni wendo mutheri wendo niguo number 1 niguo no he maundu mangi meri matatu mana mau aratarĩria urabatara kuongerera nigetha riu nakuo kugie thayu na maundu mahote kurana. Yes, tondu kuri andu makoretwo makinjuria is love not enough. It's not enough. That one I can tell you, love is not enough. No menye wendo uyu ri ni uria njethagira uria caragia na niguo tweranire na atiri ti enough yes not ti enough. enough no ti enough enda goguo wothe no ti enough kono mwirore itu no acoke part 1 ri arore uria tweranaga atiriri ati acaragia mundu 5 uria andu makoragwo in the beginning dating mundu ni gutwarwo kira pahali gwikwo riu mundu ucio athiaga eciritie muturire gutura atia oguo riu ugakorera atiriri we no wagwa moko-ini ma mundu urakire na kirimbi kihana mwaki no wendo narora maundu maria ma Ni arus mamaki. afu umenye kwanja taiwe ndu acio mewendo mwaki maita maingi ha responsibility Ona ndirikitie maundu maya maria urabatara ku balance. Tondu ungikorwo we no wendo muturaga happy muturaga umuonagi wendo munyitaga mucuhagirira umuonanaga kuri andu mupostaga no ndukoragwo na that responsibility ndu providaga na responsibility ya muthuri ya mbere ni hari mutumia wake. okay Tondu of course ati na ciana muonana muri ku ni ambia korwo we ni responsibility yake ya mbere guhoro wa gukuhe basic needs na gugukitira weta mutumia. In fact you know vatie kumoya as a first born. Yes, uri ungikira first born umuhumbe umuheirio umuthakarie maundu macio mothe riu ni worekira, so it is your first responsibility. Undu uria itekugwetete ri ni uhoro wa commitment. okay Kuri andu makoragwo mena happy icio no matire committed hari kihiko. okay
ukona mundu ucio ri ona uria kuhikia ri oka kugira na makari utuko mwathi out akoinuki gwake no we ndari na nia ya gukuhikia akurehe for happy times riu akona wikarire kou waikara mwaka karibu niki ureka guku tondu eti gukuhikia kuhikagia akurehete ni ikeno iria reverend erigite gutwira atiri ni emotions egwenda mundu wa guspend nake mundu wa happy mundu mahurwo mbica ma post make videos regiona manyue kana marie me satisfy mwiri maherere macoke mainuke we wana mwaki ule wa magoto ule bukaga ri mwacoka hora rocio ukire winuke riu we waikara guku ri umenya mundu ucio ndari committed hari we ona aroka hoine gakurindu nathie rĩngĩ ona aratiga bea rũcinĩ yele producer witũ atheka ile tu haria aratiga agũtigĩra bea rũcinĩ agakora nĩ kũruga ũrugire na bea ĩyo kwĩciria andũ producer nerwo ndũnathiĩ rĩu ũkariga gwatĩrĩ we nĩ ta ũrarĩ serious kũhika no mũndũ ndarĩ committed rĩu ũrona nĩ ta mũtaraiguana tondũ we wĩ gũkũ rĩu ona nĩ ũcetũrĩ rĩngĩ ona mũthenya nĩ ũgĩrire nguo na wekĩra wardrobe-inĩ no yaroka gakũria atĩrĩ nĩ kwani uko tu ukijui watigagirwo bia yaku iruga kũgũra thaburia nĩ kwambia gwaka mũciĩ akamenya gũtiba thaburia ya ngima rĩu gekora atĩrĩrĩ he handũ hataraithĩrana tondũ ha wendo hararĩ igũrũ excitement irarĩ sawa maũndũ maya maikeno mararĩ sawa no hoka nĩ commitment mũndũ ndararĩ committed ũgekora mũndũ nĩ taraikara kũigĩire mũting'oe ũngĩũkinya ũguo ni ona gĩtũmĩro gĩa gũkwĩra thiĩ niĩ ndia kũrehete niĩ ndia kũhikĩte ndakoragwo na meciria mate tũthondeke twagĩrie akoragwo na meciria mate ũngĩka atĩa rĩu we ngũingate nĩ mahĩtia rĩu etagwo fort fighting na hau ngwĩciria nĩho rĩrĩ barũthi na mwĩroreri witũ andũ marigagwo atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria kĩhiko rĩ kwarĩ wendo mũno rĩu acoka nĩ aingĩra nyũmba rĩ wathiĩ kũ na nĩ wega njuge ũũ wendo ũcio maita maingĩ ũkorwo wĩ mũingĩ kuma harĩ arũme no nĩ ucoka ũgathiĩ ũhwererekeire na atumia matirigagwo nĩ mona he kĩndũ kĩraga nĩ wĩkĩra kĩratũma ũthiĩ ũhwererekeire tondũ rĩu waingĩra kĩhiko waingĩra nyũmba rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩ vibe ũguo rĩ mũtiraingĩrĩte commitment-inĩ ĩrĩa twerwo no hĩndĩ ĩno nĩ mwaingĩra nyũmba rĩu nyũmba ti wendo ĩrabatara wiki rĩu ĩrabatara commitment kũrarĩ wendo kũretagio no bĩa kũrĩa kũrarĩ rĩu nĩ wendo nĩ party ĩyo ĩmwe tondũ aroka kũrĩ we ĩni na nĩ wĩrĩgĩte gũtũra atĩ nĩ henagia mũndũ tekwak wĩna kũrĩa nja nĩ kũgucagĩrĩrio kona wendo ũrĩa wĩ gũkũ nĩ ũgũtũra nĩ waumĩra ona ũgĩthiĩ ũgabanga ng'ania ũyũ natangĩhikia mũndũ na atũrie mũndũ no ũgekora atĩ wathiĩ nyũmba responsibility mũndũ ũcio ti responsible aragũkenagia wĩna gũkũ nja na nĩ mũndũ ũkenagia mũingĩ na gũkũ nja no harĩ we ndaratĩkio responsibility no ũragũcerithagĩria nginya barari imoinũki tene ũgacoka ũgakora rĩu mũndũ ũyũ eti committed harĩ marriage na kaũndũ kangĩ ka mũico karĩa ngũgweta rĩ balance nginya mũndũ ũrĩa arakũhandwo emotionally tondũ ndĩkĩtie kũrealize andũ aingĩ me thĩinĩ wa ihiko they are so much wounded emotionally nĩ andũ ngoro ciao ihana ta kok ũinainĩtio ũguo cirenda kũripũka na nĩ ũrakora mtandao maripũkĩte makaria maũndũ ũkarigwo gwakinyire haha atĩa no andũ aingĩ me ihiko-inĩ they are emotionally wounded nĩ hagire mũndũ ũngĩ take care of their emotions ũgekoraga mũndũ ũyũ no akore ũkĩrĩra na ume na agũtige ũkĩrĩra mũndũ ũyũ no akore nĩ ũrakarĩte na ndenda kũmenya ũrakaririo nĩkĩ mũndũ ũyũ nĩ arakwĩra maũndũ ma gũgũturia maũndũ ma gũtihia ngoro yaku maũndũ ma gũtũma wĩyage na wĩyagĩre kĩene kũgekora emotionally ndaragũtĩkĩra kĩa nĩ gũgũtarũrania aragũtarũrania nĩ gũkũrutania arakũrutania ngoro yaku kũgekora mũndũ ũyũ onena wendo mũingĩ na emotionally nĩ akũhatagi kĩhiko kĩu ndangĩigua wendo ũcio ũgekora ihiko nyingĩ cina thĩna tondũ emotionally andũ nĩ maimbĩte ngoro nyingĩ cina ironda nyingĩ nĩ nguraru nyingĩ ona nĩ ciamboekire emotionally they are not there na rĩu ũgekora maũndũ maya mothe ndagweta rĩ maratũma nayo ndete ũrĩa twaugire ya gĩtanda rĩ ona ũngĩkorwo wĩna wendo hana atĩ wage ningĩ maya matatũ mũtumia ndangrespond oiga nĩ responsibility commitment emotional care yes rĩu ũgekora
ona okorwo na wendo muingi ati ona kana chocolate ona kana ki na nduri na responsibilities na nduri na commitment na ndumutikagira kia emotionally mundu ucio ndangirespond mwathigitari mwiri wake ni go freeze yo freeze agi hare ha emotion ri ngweciria ntungia gweta atiriri mundu ndakirigwo atiriri turario horo wa emotion kiaki ni turario horo nginya wa mwaririe uria wiraga mundu ucio tondu emotions ri ndwine ko attack muigwire wa mundu riu ni kuga atiriri uria mwaragiria ri ciugo irio rekagiriria ri uria mwiraga ri tondu na kuria mbere-ini uririkane wendo uria tukwiranaga vibe na kuria wari wa guthaithana wari wa kumwira you are good ni gukiri ungi we tuwe queen riu koguo emotionally no amwambararagia kaiguaga yes watuma tu message twa wendo na ringi wakinya guku no atigire gututuma no atigire gutuma taratubatara uririkane nowe ari akinya nowe ucio riu wacoka woka nyumba ri ugakorera riu mundu amuria atiriri we no wakurehire riu koguo riu ungiringithania kama ciugo icio no ria woigaga ati noe wa muico ri ukona ni kumucokia wa mucokia and actually how emotionally is good to say on a correct the method of correcting riu no ngorwo hihi ndari ari ni nyendaga irio cieherio I mean ndari cieherio metha-ini no ringi personality yake ri ni ciguigaigaraga ho riu ri uria ngumucorrect ri ni ukumata no choose gutuika violent no choose kumucorrect kahora kaundu egufirwo nake ri ni mathani cio tigotire ukorwo hau ni irekiria kuria so ni uko attack emotions ciake depending na uria uramuhanduke mu correct na umuthi ni ngwendaga muno turore uhoro ucio wa responsibilities tondu tweka research ni tuonete ati arume aingi ni matuikite akwenda kuigwo I can confirm. Ni marenda kaundu kauna ndio kwa mifugo. Ndio kuria marutite kamutugo kau. Ugekora arume aingi tha ici. Ndu na maigure ndani ni ta ATM. Ni no nyende muhunjagie na gututariria atiriri we aiguaga atia riria mutumia no urariha nyumba riria mutumia niwe ureka maundu macio mothe etu ndwatwire no aiguaga bado indo icio nako no ndira manage ri ticiakwa koguo ugekora atiri undu ni ugumeire muno kwa jana kia kanitha ugekora he mwanake uturaga ati we ni intercessor aturaga kanitha na kanitha yenyewe ona ndiri andu no aturaga kou timwandike ndari mucaretereire no ni intercessor we no kuhura bathi mubuto na kuwekira mabiriri atore kanitha-ini ethambite gwithamba na shirt cia white na medimadia na kiasi yo na ni athaka muno na kanua no magubangire marengere mwana ugacoka ugekora bado kwina hunjia angi mario kanitha-ini kanitha ona ndiriragia andu no muhunjia turaga ku kanitha hoyaga na muhunjia uyu ri ni atairwo mucii ni mutumia ureterera responsibility na tundu twina muhunjia guku muthi hau ni tiriki na ni muhunjia ni akwari utana hutia hau ri nigetha ucokerie aba wikire koma ndio ni gucokia kiu na turi andu atiriri kihiko to ni ndanaigua mundu akiuga atiriri campaign ya thirari Tikana go statement kau campaign yanarikia guthira nducoka kiharo ringi but no wega andu mamenya atiriri ona tarutuge na mubunge ura campaign ni arikia campaign na ni athurwo arabata gucoka kwa campaign ni ringi iri aciugo njega you know but mubunge wake akuruta wira kiatuka committed na kira kira mutwarire responsibility na responsibility kira kia mutwara ni akagucoka of course ona no to mu impeach that is exactly by the way how ya twara na we ani uko impeach oere na riu ugitwire ati andu aya maturaga kanitha ri tondu akire muhunjia ni muga ati no campaign after election waiguaga atia ukiria na kana ukirihirwo nyumba how fun yes riu ri ngwiciria riu hau ni haria mukuritie nyitithanie na hau mwaria tondu mundu we uria atiriri na kiuria kindu kio mukuritie tukwacoka kumira atia ithuna wa thina uria wothe twagereire part 1 sexual issue ni yari nditu no ni nani ni ndariri ndikoran iguthoma tundu na koguo rukiria ni nani ndamejire na kiori ni mwena uyu ungi wa commitment na responsibility tondu riu ri hindi ria ngohota kuwak mwena wakwa wega wa responsibility na ndute wira wega mwena wa commitment
ngoro yake nä kå gåagåa nä å kå ngucä yes of course rä u wa mbere nona maå ndå mau maå ndå mana emotionally commitment and responsibility å guo ndatigia kaå ndå kamwe koguo ndahota gå kaba tå ndå twakwa tå tatå rä onake kå iguä te kwä kå ritå rä nä ambä rä ria gwä ka atä gå kuhä rä gå gå kuhä rä ria koguo rä u niä ä ä yo nä yo ndamänjire nayo må no å ndå å rä a å ngä no nginya wä tä kä re kana gå thoma no coke wa mbere wä tä kä re okorwo no wagwa å menye wä thä wetä kä re atä rä rä ndä ma ndä thä no no nginya njethe å rä a ngå kä ra kuma haha nä getha hote gå kinyå kia na baruthi hatiarä hahå thå hä ndä ä yo tondå å raigua ndä rerwo atä ndä ranengerwo ATM nä ATM ya thumbåraga må ndå angä igua ena kå rä a njaiguaga må tumia å cio ndakägeretie ona niä ndaigua thä na må no tondå u wa mbere ndä raigua atä rä itha kana ngue ATM niä thä inä wakwa nä ndä ranjä ra atä rä rä ndathiä wa mbere itha kandä o testi-inä tondå mbeca ici bandå tä ciakwa nä mbeca itarä ciaku ona å ngä nengerwo nä må ndå tarä no nginya å korwo wä na wasiwasi ona nginya te gå tå rwo ka message nä wagå ra kä ndå na ndå kå mwä rä te nä å rä wathiä kanitha å tarä må hothi å kera your friend nengere kä ndå ngahothe nä igua nginya må hothi å cio ti waku wathiä tu harä a tondå nä harathio no indo ici tiuma ciaku rä u koguo niä kä ndå kä mwe ndabiraga nä ndaiguaga ndä na thä na må no niä mwene ta må ndå rå me nä ndaiguaga wa mbere ndä maå ndå itabatiä gwä kä rwo wa mbere nä ndaiguaga ndibatiä kå rä hä rwo nyå mba na wa kerä nä ndaiguaga niä irio kå ndå gå kå ndibatiä kå rä a irio ici na ndikä ndagwä tire kaå ndå kau hä ndä ä ngä nä tå ngä akorirwo nä kwaruo na my wife nä arä na thä na må no tondå nä oigaga nginya nä ndaremagwo nä kå rä a na gå kagä a bunjo tondå nä arugire na niä ndirarä a no ndaramenya kä rä a kä ratå ma nemwo nä kå rä a number one kä rä a gä atå magwo nemwo nä kå rä a wega nä gå korwo irio niä ndäraigua ti ciakwa kwanja angä amä kire ehå gå re ngä rä a ehå gå re mwena å yå ndä niä nä ndaigua ta ngå iga thä tondå ndonaga ta ingä å rio atä rä rä å rarä a icio nä å ramenya kå rä a ciumire rä u ta må ndå rå me ndaiguaga hapana rä u ndå må ndå rå me nä abatiä kå gä a na kau igoere ya å ndå rå mi å kaiguaga no na eitha kana nä anengere mbeca ngarehe nyå mba niä nä ndaiguaga ndirä sawa na last time nä agwetire akiuga atä ona kå hä ndä ndoimaga ngathiä mbarikone-inä gå ikara tondå ndä rarigwo atä rä rä u ningä tå gå ikara haha twä rane atä a tondå rä u nä okire na nä oimire wä ra niä na niä ndirä nä atä a yambindire barothi nginya nyumä re handå ngä kora my friend å mwe wendagia jacket na ndåkahe gwä ciria atä kwenjia jaketi kwarä kå hå thå ndakoretwo niä kå rä a ndatungataga rä ndehokeirwo kanitha warä må nene må no no gå kä gä a kä å ndå å rä a kanitha igä aga mbara ngĩehera kå ndå kå u koguo rä u niä ndoka thä inä wa bamĩrĩ na kå u nä ndoima na ndarä må hunjia mwamå re ndarä na mwä to na ndarä na kora ndarä na kara ya reverend no kå rä a ndoimä te nä gä cagi tondå rä u kä rä a gwekä te ithuä rä tå gä ka å hiki witå rä my wife nä agoririkana arutaga wä ra Nairobi niä na niä ndatungataga Murang'a koguo rä u yambindirwo tå ceto handå angä hotaga gå thiä wä ra na niä ngoima gwitå ngathiä å tungata rä u koguo rä kå rä a kwahätana rä gwakwa nä guo kwambä re kå hea rä u koguo rä u menye rä u niä nä niä itarä kä ndå no må tumia no araruta wä ra rä u nawe nä å rona maå ndå maya nä maritå hire na nä å rarigwo atä rä no ngå rä a kana ndikå rä a rä u å njä re bamä rä ä yo kana we ndeto irio kwaragia ciana harä a bedroom kana no ciä kä ke å ngä iruta kå ona ndarigwo atä rä rä må re muone icio ATM ĩna ene tũkĩhanaga foreigner mbeca ndũrĩ kũrĩa nĩ kũremire kĩhingo rĩro ngai nĩ ngai ũgũka so gĩakinyire handũ nginya ngĩona atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ ndoka Nairobi na nĩ waigua niĩ maica ma Nairobi ndioĩ mũndũ njũĩ na nĩ maica maritũ so yambindirwo rĩu niĩ njethe my friend waimĩte gĩcagi na gwitũ rĩu wĩra ũrĩa arutaga rĩ endagia jacket ici cia kũhũka ngĩmwĩra we na anga nĩ ũkũndwara kũrĩa ũthiaga ndambindirwo ndute kara nyingĩre gĩkomba ũkĩiga karathi ngĩiga karathi ngĩingĩra gĩkomba na tondũ ndaingĩra gĩkomba na na ciringi ngiri ĩmwe arĩa kũheo ndahetwo rĩu ngĩthiĩ ngĩgũra jacket ciakwa ithatũ
ngĩhũrithia bathi ona niĩ ngĩthiũrũrũka ta arũme arĩa angĩ rĩu koguo ngĩambĩrĩria responsibility na tondũ tũrĩ oro hau rĩ ona tũtaikarĩte nake butwo wĩra rĩu gĩtũmaga rĩrĩ andũ mahikania gũkagĩa na kamũtego ga gũbutwo wĩra. I have at least 2 couples mwahikania mwabutwo wĩra. Ĩtagwo test of time. No yendaga kũgeria nĩ kana kĩhiko kĩanyu nĩ mwakĩbĩzĩte na mbeca icio mũrona ũtongo ũcio mũrona ona nĩ kũrĩ mahikanagia magatahwo ngari rĩngĩ mũndũ agĩkorwo agĩũkĩte nĩ ũndũ wa ngari ĩrĩ ona rĩ ambia testwo kana no aikare athiage na matatũ. Rĩu ũguo nĩ kũgeragĩra ka test of time ga gũtũma mũmenye atĩ hatarĩ kĩndũ kĩu rĩ who are you kana mũdifainĩtwo nĩ indo akorwo inyuĩ mũtirĩ hamwe. Koguo kĩhiko kĩu no ũrore ũrĩa kĩambire gũtuĩka dysfunctional tondũ rĩu nginya mbeca iria tũrarĩ nacio nĩ ciatinĩka. Na rĩu anjĩrĩria kabiacara waigua njĩrĩ na jacket 3 na rĩu haha ũmenye gũtirĩ ũndũ ũrawaki rĩu haha hena itũmi ciothe rĩu cia gũtigana tondũ o mũndũ athi kwao. Na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria niĩ ndathire gwitũ itũmi ciothe ikĩrĩ ho tondũ rĩrĩ nyũmba mũtirahota kwĩrĩhĩra no ũguo tondũ menye rĩu jacket ici 3 rĩ angĩkorwo nĩcio capital rĩ angĩkorwo nĩcio capital rĩ ikaigana rĩ cia rent na no cio irĩrĩ na nĩcio irĩrĩ yo niĩ andĩramũria we aringagĩrĩra ũguo kũrĩa kĩrĩa mazuri ngamũria we njũke hau arĩ njoe kĩrĩa endete na nĩcio tweteire mũico wa mweri. Rĩu niĩ ndarora ngĩona haha hena itũmi ciothe cia mũndũ acoke kwao niĩ no mĩrigo yakwa ndoire ngĩcoka gwitũ na ngĩikara rĩu nginya rĩ rĩu ũmenye rĩu thĩna ũyũ rĩ ũmenye rĩu nona rĩu mũrarĩa jacket icio agĩkinya hwaĩ-inĩ akwo nĩ ngũgĩrĩte mbeca ndarĩ kĩndũ radi no kine mũrango wana tarĩ nginya stoko akĩrĩo rĩu kirire jacket 3 rĩ twarĩire stoko ĩgĩthira rĩu yathira rĩ nĩ ageririe maũndũ maingĩ mũno no ũndũ ũcio nĩ wanjĩkagĩra hinya ona akorwo ndacoka gwitũ no ndaiguaga mũndũ ũyũ ti kũrĩ mwararemirwo nĩ arageragia no tũtirĩ na ũhoti nĩ arageria we tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndĩramũkora athiginĩte ahĩte nĩ riũa airĩte maita 3 hĩndĩ ĩyo karaendirwo rĩu ona nĩ ariganĩirwo nĩ mũhunjia rĩu no ũhoro ũcio ndĩtakĩwenda rĩu ũhoro ũcio ona ndirawenda ona hanini ona arona andũ arĩa ahunjagĩria akehitha ũguo ũkamba ũkeherera ũkahũra cocoro rĩ harĩ haritũ mũno tondũ rĩu niĩ ndacoka gwitũ tondũ wambere nona gũtirĩ ũndũ wakaga rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩra mami rĩu mami twandani na ta wiki akanjĩri kũnjũri Ngai mũhĩtanĩti ngamwĩra ĩhĩ rĩu ta hĩndĩ ĩyo rĩu ngahũra thimũ rĩu tũkari nake mami akaigua ndũĩ tuone na kamũbango athiĩ nĩgetha akaonaga gĩa kũrĩa ũguo ndacoka hakwa tũriganĩtwo no rĩu to ũguo nĩ kũritũhire rĩ ambe athiĩ agũthe wiki ĩmwe rĩu ndakererirwo niĩ ndathiĩ rĩ andũ a Gĩthũraima na andũ arĩa makĩrĩ hĩndĩ ĩyo customer kombire jacket yani nake nĩ tarĩ rĩrĩ cioywo kabandigwo gĩdai koguo akombithirie stoko yothe niĩ rĩrĩa ndeciragia njoke gũtiarĩ biacara nĩ akombithĩtie ciothe gũtirĩ mbia na gũtirĩ biacara koguo ndakorire rĩu gũtirĩ wĩra na gũtirĩ ũndũ ũngĩ areka koguo rĩu rĩrĩa niĩ ndakinya ningĩ na no akiona rĩu ndakinya no arenda kũigua nĩwe mũthuri na nĩ ara provide rĩ so ikaria for how long ndaikaria ta mweri no mweri ũrakinya nĩ ona ũraremwo nĩ gũikara nĩkĩ tondũ rĩu no igua aciari nĩ mambĩrĩria kũmũria kana arĩ kũhĩtania nginya andũ moka kũu kaigua nĩ marori mami na mĩhehu ũyũ aronja imathire thiri arabu kaigua rĩu nginya mzee onake nĩ anjĩirie kũũria maithe andũ acio matiendaga kuona mũirĩtu wa mũciĩ mona hana kũnjatwo kwanja wĩkĩte ũhiki ona nginya cũcũ nĩ okire gũcĩrana nĩ ũrona ũrĩa arakũrora nĩ harigwo nĩkĩ na yarĩ ndiru njega tondũ no igua rĩu rĩrĩa ũrio kaĩ mũrahĩtanĩtie rĩu tũkahũranĩra gathimũ mũrĩ okuo na ũgekĩra loud speaker nĩgetha maigue ti kũhĩtania koguo rĩarĩ ihinda rĩu ndacoka ũmenye rĩu ndirĩ na gwa gũthiĩ rĩngĩ ndacoka rĩu kũrĩa nĩ ũrĩa ũraigua tũmĩario mami akĩũrio ciũria andũ makĩũria na rĩu tũndoka rĩu gũtirĩ onakĩ
hwaini ucio ndakinya ndaiguire ati andu agithuri makombete jacket icio ciothe na nginya mathara ona coka kumona mekire ndarihwo ona muthe amwe mathakire mandiha anyway tukiaria point yo baruthi ri no ririkane point ikwetirwo tukiambiriria ati wendo tiguo wika hena responsibility na commitment riu koguo ri ndurenda kwaria uguo nigetha mundu aerewe atiriri mundu wi kihiko-ini ureciria gitinge waka niwe ukwiheana you must make it work no nginya wirute nginya kihuko kiu gike atia kirute wira okorwo ni haria ha responsibility ndugũikara nyũmba riu nie ndakwira nie ni kara ndarutire na nie ngĩigĩra gĩkomba nie ndathie ndona merĩ ithuĩ tũrĩe nyũmba matondu rĩrĩ gũkwendia jacket kwa ati maguta maku nĩ mathira hana ha no nginya ucofu yes ha hena thina Yes. na thina ndũrabatara maguta ndũrabatara mbeca koguo no nginya wambe mbia weherie unene waku yes tondu beci umenya mutumia kwanja mwina ke ndaba kuona mutungatiri tukwaca nduri kindu agagu kaundu kage kahanikire ri mundu ona ni ekora ni muritu kuguru mutumia uyu ri riu nyumba ena cravings enacio na nginya ndungihota gucimit nginya cia kahiga karia gaciringi komi gapa nya sukari nguru ndakwira riu riria ndacokire ndaiguire ahura thimu utuku ucio ngeigua akomba mundu ndiu no mabanganirie uguo ndehera cindano ya iratu na uthi wa gutima iratu riu ngirigu riu ri atia riu rucini rurungi ari fundi wa iratu hau bara ni kugeria maundu mothe ni kira kira ku drive ni that ego to ni uraigua atiriri ni ndingire irio cia mutumia ni ndikuigwo ni mutumia na hindi ona aromereria andu ira no hujie kihujie gukumereria mundu hindi ona mundu arahura thimu amwire thi amuyaga na iguru atiriri undu uria uhoro wa tungatirio kirio thiini wako kihujie giothe gia kumereria mundu at that point it may sound rude no menya hau bara ndaimira kokora fundi wa iratu aikarire kahiga akandikaga katoni na ihiga fundi wa viatu na ikara gakaigirirwo hau na kahiga riu niho aratuma riu muthuri wakwa ni fundi wa iratu muhujie ari munene gicagi of course no riu no nginya witume the point is no nginya witume nginya gwike kiondu tondu riu ndaikara haria ri nau no ho ngwenda kwira athuri acio ukuratuika maraikara nyumba waikara haria gutiri ndi ngai angikurathima wi no nginya witikire kuma ni njui gukire mundu uyu yuga atiriri ni agititwo full time no reke ngwire full time niyo irehaga sure kwe andu akinyaga ugakorera atiriri we kwi hindi ministry ni igakwira riu tiga guthii wira ungi ni igakwira riu ikara ha to ni irakohota na ina commitment nyingi no ndungiambiriria uge we haria na wikare hau na hau niho iko nyingi irathukira yes ni ukubutha andu ni mukuhingica na andu ona ni ukumanipulate andu kanitha no mekithie maundu no mendithie indo unnecessary just because nyumba ni iragwetia na wina responsibility igwetereire na riu uratinda kanitha ukira gutiri undu ungi ungika andu acio mera gutiri undu ungi ungika ungimera atia ni kuri mundu gawe ni intercessor ni kitwa intercessor ni muhunjia ndari undu ungi angike no thi ndaiguite ngai wega ni ndandetwo ni gwiciria kiria andu matatauka ri no mundu athiathia ni uthio ukimenyaga ri ona ngai angikwareria kwire ni agwita reke ngwire no ko ndana gwita umuthi no ko ni ukoya miaka ingi 40 gwigakinyanira ona ko no uthome maandiko ria tuthomaga wi ungirora uria ngai erire Ibrahim ni ngakuhe mwana maandiko moigaga etereire miaka ingi 40 25 no we aturaga etagirira imagine ko ni agire gwika undu gatagati-ini kau aikarite handu etereire ikugu no nginya witikire gwika undu nigetha ona ngai agiuka ri ukoragirirwo wina undu gwikaga na kugu ningi still umenye ngai no we oheanite responsibility ya muthuri ati no nginya feed your family in fact he kiugo ndi kana ongiario uguo ni ukundorera haha thiini wa first Timothy chapter number 5 verse 8 kiugo kiu ni kia hinyagiriria muno na ono muthi ni kibatie kuhinyiriria mundu First Timothy chapter number 5 verse 8 5 verse 8 5 verse 8 tarora kana amu mundu akimenyeria maundu ma gwikira mwiri wake hinya First Timothy chapter 5
verse 8. chapter 4, okay. Mũndũ angĩikara ategũteithia andũ ao Aha. na makĩria andũ a gwake mũciĩ-rĩ, nĩ gũkana akanĩte ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio na nĩ mũũru gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ etĩkia. No igua atĩ mũndũ angĩaga gũteithia andũ ake atĩ mũndũ ũcio nĩ gũkana akanĩte wĩtĩkio ona nĩ mũũru gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ wetĩkia. Kono ũririkane ũrĩa twambĩrĩirie tũranire atĩ kĩhiko nĩkĩo kĩa mbere mũno ona gũkĩra kanitha ona gũkĩra bũrũri tondũ mũciĩ nĩguo gĩakaga maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo no nginya mũndũ wothe etĩkire kwĩrutanĩria o ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka as long as kĩrĩa ũreka ti mehia. Ũngĩkorwo no ũhote kũingĩra kũrĩa andũ mararuta wĩra onawe ũrute ti kuga atĩ ũndũ ũcio nĩ wa kũnyihia atĩ nĩ wanyihia mwĩto waku o we mwene kwanja ũrathiĩ ũkĩbirundaga rũgano rwaku na wĩira waku atĩ nawe nĩ ũgaikara handũ ta haha wĩre andũ na niĩ nĩ ndarehũka o niĩ gĩkĩrĩ mũhunjia ũmwe njiguaga akiuga ambĩrĩirie kawĩra na maciringi 500 akĩgururia mkoteni na mũthĩ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai mũnene na ũndũ ũcio wĩkagĩra andũ hinya mũno akera mũndũ umĩra onawe na nĩkĩo igũga atĩ niĩ ngari yakwa ndihinga icio reke andũ arĩa manyonie na mogoteni metĩkie nĩ kũrĩ Ngai. Rĩu koguo no nginya wĩtĩkĩre gwĩka ũndũ tondũ kĩhiko no nginya gĩtwarane na responsibility. Ũguo nyuma harĩa mũtumia ũyũ wakwa nĩgetha tũhote rĩu ningĩ gũkuhanĩrĩria tũhote gũcokanwo atĩ nginya ũhoro ũrĩa nĩ ũgacoka ũke ũtuĩke nĩ ũgũtuĩka gĩkeno ndigakĩremwo nĩ maũndũ mothe. Yes, so tarĩu nĩ arutire mawĩra maingĩ mũno na nĩ magenagia. In fact onoka rĩu ũmenye iratũ andũ mangĩga gũtrust kĩratũ kĩngĩgatuĩka nĩ haikaraga ũngĩkona andũ gũtumĩra ona cigĩtũra hau itarĩ ciatumwo. Yes, koguo no ekora atĩrĩ atinda hau riũa-inĩ tũtirĩ tũrarĩa na no igua ndĩ mũritũ onake ndarĩ ararĩa na riũa rĩu rĩothe no kahũa-inĩ for as long as nĩ nyonire umagara nĩ ndaigua tu kũmũkaribisha na ndaigua ndĩ na gĩkeno gĩa atĩrĩrĩ ti kũgũ taragũtarire ndanatinda haha nĩ ekumagarĩtĩaga ũndũ ũcio nĩ wanjĩkagĩra hinya. Nĩ arutire mawĩra maingĩ nĩ arutire nginya mjengo nĩ arutire wĩra wa nduthi mawĩra maingĩ manjĩkagĩra hinya onoka atarĩ kĩndũ niĩ ndaigua kũmũkaribisha tondũ wa mbere nĩ aumagarire na nĩ ageririe. Ithuĩ baruthi tũgĩkwĩra tũkĩheo mwana witũ wa mbere tũracelebrataga birthday yake tukaririkana kaũndũ kau mũno. Ithuĩ twarĩ na ciringi 200 nyũmba na twacigĩte mweri twatũraga tũcigeithagia harĩa irĩ ũguo tũgacikunĩka twararagĩra na tũgatindĩra ci hau tondũ nĩcio fea ya watu tũra thibitarĩ gwacoka thibitarĩ ikĩgoma kahinda ta ka mĩeri ĩna. Yes, nĩguo mandagĩtarĩ magomete. Rĩu kũrĩa ndathiaga clinic ndathiaga Pumwani makĩanjia kũnjĩra rĩu tũ nĩ first time wĩamba rĩu wĩbange rĩu we wĩ sawa no wĩbange na kũndũ ũngĩherwo mwana tondũ gũkũ rĩu tiga clinic ĩno tũreka tũtiraheithania. Rĩu niĩ rĩu ũmenye rĩu maũndũ macio rerwo na mũtirĩ na mbere na mũtirĩ na thutha. Rĩu magana ma merĩ nĩ marĩrĩ twahoya Ngai rĩmba ndĩkanoke ũtukũ atĩ ũndũ tũgwetha taxi tũtingĩhota kũmĩrĩha. Rĩu na kĩũria ũngĩranjũri nĩ atĩrĩrĩ mwĩna indo cia mwana mwana agĩthiĩ gwĩkĩrwo na iria oga kũhũthĩrwo ithuĩ tweciragia nguo cia mwana tũkũheo thibitarĩ niĩ ndoire oka handbag gakwa Ere harĩa thĩna watũkinyĩtie gwĩciria nginya tũtiĩciragia tũno rĩu tũcabaibaga na gĩa kũrĩa nyũmba na yes koguo rĩu ithuĩ twaumire tũgĩthiĩ na ngĩheo mwana no rĩu ndagĩtarĩ kũnjũria nguo rĩ hau nĩho twahitanagĩria Ngai nguo mũtauma nacio na ni ngamũria mwana wakwa ahirwo na macuka ma thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo tũraigua no igua magana merĩ twathi namo twathithĩka koguo rĩu mũthuri wakwa ndangĩcoka tondũ hatirĩ cia gũcoka twaikarire nake thibitarĩ harĩ itakwĩrĩirie no rĩmba wote aikara kũu mĩbomu-inĩ ndaheo irio ngamwĩtĩra kĩganda ndakwĩra ndaheo cai ngamwĩtĩra ndakunda nuthu nake oke tondũ rĩu ndarĩ na cia gũcoka na mwana nĩ okire na rĩu ndagĩtarĩ haha nĩ arahe pressure ya atĩrĩ gwĩkinya rũciũ nguo cia mwana ikorwo ciũkĩte ũkĩnyitĩrĩra hau barothi nĩ wega andũ maerewe atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe rĩ he kĩndũ kĩmwe Ngai atũhete Ngai nĩ akoretwo ambĩrĩria gũtũhe thayũ
Uguo ithuĩ twageraga kabũti keho ithuĩ twarĩ thayũ mũno ona tũtionaga ũndũ mũnene twarĩ na thayũ na twarĩ na grace rĩu koguo ithuĩ tũtieciragia rũciũ tweciragia thaa ici na tũgathiĩ na mbere rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ ahe pressure ndarenda ndagĩtarĩ mũnene oka akore mwana ũcio na kaindo kau na nĩ ndĩrona biũ nĩ maraniministrĩtĩra mabataire makona nguo manjĩkĩrĩre mwana rĩu ndahũrĩire my friend ivatianga no wahũrĩire akĩhũrĩra ũtukũ kĩmwĩra niĩ na nĩwe kaĩ nĩ kũhũrĩra ndĩ thibitarĩ na ndaheo mwana akĩnjũri wĩ thibitarĩ kũngĩmwĩra thĩka akĩnjĩra ĩka ũguo mũtikagũre kĩndũ ona kĩkĩa mwana ngĩmũria atĩa kĩnjĩra ndũkagũre ona kĩ ngĩmwĩra nĩ sawa ũrenda atĩa kĩnjĩra njĩra ũrĩa ũngĩkinyĩrwo nĩ nguo ndĩ nacio nyingĩ biũ he mũndũ ũraneanĩte nguo suitcase ng'ima cia mwana ũcio waku rĩu suitcase ĩyo nĩwe wĩ nayo erirwo aikare nayo nginya rĩrĩa akaigua ndaheo koguo na nĩ ahũrĩte na agaciga wega rĩu aranjĩra ndĩmwĩrĩre ũrĩa nguo icio ingĩnginyĩra tondũ we nĩ arakĩroka wĩra rĩu ndamwĩrĩra ũrĩa cigũkinya rĩ ciakinya suitcase ĩyo yothe thibitarĩ ĩigana ũguo koguo ndagĩtarĩ gũgĩkia thinacara rĩ nguo ciarĩ hau rĩu thĩna akiona rĩu mũndũrũme ũcio nĩekwebangĩte ndagĩtarĩ ũcio onire no ka mistake tuma nayo tondũ rĩ nguo ici ciothe ndĩrona nawe no nginya ũkuhĩrĩria hau nĩgetha ũkĩoneke onawe nĩ ũkwĩbangĩte ona no ũratigĩra ngĩti-inĩ wĩkĩre nacio njũkire rĩu reke ngwena hĩndĩ wokĩrwo hau mĩbomu-inĩ no kuoya bagi hau ngĩti-inĩ ndakwambia koguo rĩu ũndũ ũrĩa ningĩ watuĩka stress rĩ bagi ĩno tũ nĩyoka rĩ na twĩ thibitarĩ rĩ tũkainũka nayo atĩa rĩu nĩ yongerera mũrigo na tũtirĩ bĩa rĩu natũroria tũikaikara kũrĩa thibitarĩ tũkarĩa kũu tũkanyua kũu gũkĩrĩ kwega na tũtirarĩhio no rĩu bill nĩ yagĩkĩtagĩrwo nĩ NHIF tondũ ndabutwo wĩra kĩndũ kĩa mbere twarĩhire nĩ NHIF rĩu hau twarĩ safe kuma thibitarĩ rĩu yarĩ stress no mahinda macio rĩu Ngai nake agĩteithia my brother aikorwo arutaga trainaga gũtuĩka makanika ngirogoni ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra nũĩ nĩ ndakĩheo mwana akĩnjũri wĩkũ ngĩmwĩra ndĩthĩka akĩnjari na ngari ya customer no njũke road test na kũu ndĩmuoe Ngai ndĩra maguta ũkona nĩ tũhetwo rũtha rĩu ta imagine andũ rĩu maratigana atĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini ithuĩ na ithuĩ twagerete kĩ no meyo tũtikinyĩte nuthu na tuona handũ kesi cia andũ marenda gũtigana mũtumia mũritũ mũtumia akiuga ndarĩ anengerwo mbeca cia shopping ya ndewe nayo si twamarora from our point of view kona rĩu gĩkĩ gĩtũme mũtigane ithuĩ twĩ thibitarĩ mwana ũhetwo na kĩnyamũ kĩa ngirini na tũrĩ o sawa na twĩ sawa as long as mwana nĩ aciarwo koguo ithuĩ ũguo nĩ gũtainũkire my brother rĩu atwĩraga ĩno ngari mũkĩnyitĩre na ihoya ithuĩ mũtirĩ ahunjia mũmĩnyitĩre na ihoya ĩkinye yoke ĩgĩkuomaga kwanja atũra yoke ĩgĩkuomaga umenye suitcase nĩ ona hagũkuĩrwo ithuĩ nĩ tuona hagũkuĩrwo nĩ twakinya mũciĩ no rĩu thĩna ũkĩrĩ atĩrĩ twakinya mũciĩ no na ndũngĩenda mũndũ oke akũhiũhĩrie arakũhiũhĩria kĩ ona ũtagĩkĩenda andũ mamenye nĩ mwaheo mwana tondũ oka githĩ ndagĩoka kũmũhiũhĩria ithe ti gũkĩmũrugĩra arugĩre mũtumia aramũrugĩra kĩ hanĩ harĩa ũrora mũgeni ũka na kĩ ona ndũrenda mũgeni tondũ rĩrĩ ũrenda mũikare ũũ mũikaraga mũrore kana nĩ gũkwaka tondũ nĩ kũritũhire na no inyuĩ mũrahota kwĩ understand no inyuĩ mũrahota kũmenya ũrĩa mũraikara koguo na mũndũ wa gũka arongerera stress no rĩu maũndũ maya mangĩ tũkugaga marĩa marũgamagia ihiko macio nĩmo matũmaga tũigue we can still cling on one another no tũtũranie ona kũrĩ na moritũ macio mangĩ mothe ona korwo twaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ rĩu manjirie kũwak na magatũma tũbondi mũno makĩria twaga kwĩhiko ibatiĩ gũtũra biũ gĩtũraga rĩ kũrĩ ibatiĩ gũtũra biũ tondũ no mũrĩthĩra no kũmũcoka mũtigane na no twende mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria nyite atĩrĩrĩ tondũ he mũndũ ũngĩyũria atĩrĩrĩ na mwahikanagia nĩkĩ mwĩna mathĩna mũtingĩambire gwĩbanga by the way nĩ andũ aingĩ mũno mangĩũria nĩ wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ tũkĩhikania we arĩ wĩra na ndwarĩ wĩra mũnini warĩ wĩra mwega
niĩ na niĩ kũrĩa ndarĩ rĩ ndarĩ ũtungata-inĩ Yes. na kũndũ ndaheagwo salary njega rĩu koguo kĩrĩa gwĩkire nĩ gatagatĩ-inĩ gaka after gwĩka ũhiki witũ rĩ Yes. kwahĩtana o rĩmwe yes na no nginya mũsurvive gĩko gĩkĩ to nginya kĩgwe koguo nĩ mũhũthĩre mbinu iria ciothe mũkũhũthĩra Koguo mahana ta mabutwo wĩra inyuĩ rĩ Yes. nĩ umwe nyũmba in fact ona he andũ tũriganĩirwo kuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩrĩa twaikaraga rĩ yambindirwo immediately twabutwo wĩra tũcifti tũthiĩ kanyũmba ka 3,000 kanyũmba kanini twambindirwo twambe twendie indo twendi imwe indo nĩgetha tũiganĩre nĩgetha tũhote kũiganĩra kanyũmba kau gĩtanda nakĩo tũgĩkĩiga igũrũ tũiganĩire ũguo na mahiga nĩgetha kũrĩa thĩ tũkindĩre indo na ĩyo no reason niĩ gĩtũngĩenda andũ marania atĩrĩrĩ nĩ wega kwa adjust mũtũrĩre tondũ tarĩu kwĩna family nyingĩ iragĩa thĩna tondũ mũndũ ũrĩa ararĩ rĩ rĩngĩ nĩ kwahĩtana Yeah. kwahĩtana rĩ we arenda ikare o level ĩrĩkũ ũraikaraga nyũmba ya 20,000 no rĩu nĩ kwaritũha ũrenda ũregere 20,000 na kwĩ nyũmba ya 3,000 na 5,000 ũngĩthiĩ wethe kũrĩa na mũtũrĩre ti kuga ũgũtũra wĩ thĩ ũgwĩbanga kidogo mwaka ũmwe ĩrĩ rĩ ningĩ wambatĩre ũcoke level yaku yes koguo no nginya in family ũikare ũgĩcenjagia ũikare ũka adjust tondũ otherwise nĩ ũkũritũhĩrwo nĩ ũtũũro yes yes ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre witũ na warĩ mũritũ no Ngai nĩ arĩ ho mũno also nĩ twarĩ committed atĩ ndirĩ haha kũgeria twĩ haha gĩtũũre koguo despite rĩu mathĩna macio mothe twageragĩra nĩ twarĩ na determination iyo ĩmwe tu kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra koguo tũragerera maũndũ hĩndĩ ĩyo we no aragĩthoma nĩ andĩkĩte mabuku maingĩ mũno ma ũrĩa angĩhota kũ-improve romantic life yake yes ndio ngata improve ro na ndĩrakĩgia nda nditwarwo honeymoon rĩngĩ mweri wa 10 Mombasa nĩ ũgũtwarwo honeymoon ĩngĩ rĩu emenyire nĩgetha noti iria itahũthĩkire Yes. cioke ihũthĩke rĩu Of course. ũguo rĩu nĩ improve re rĩu nĩ ndĩrona rĩu mũndũ ũrĩa ndendaga na maũndũ maingĩ rĩu marĩa ndaroraga rĩu nĩ anjĩire kuma adapt koguo rĩu ahana ta mũndũ wacoka kĩrathi gĩa kwamba kwĩyetha na kwĩ-equip na rĩu maũndũ macio nĩ ũrethomera na rĩu tuona kũndũ kwĩna seminar ta rĩu ũrona handũ hena seminar ya couples kana nĩ kwĩrĩ nĩ twathiaga nĩgetha tũthiĩ tũtuĩke equipped na maũndũ maingĩ na tũmaigue tũrĩ erĩ nĩgetha tũma-implement koguo rĩu kwarĩ kwĩmathĩra ũgĩ na njĩra nditũ of course tondũ ũmenye niĩ nani ndĩrĩ ndĩkũrani nĩkĩ gĩkĩ ndabĩrire ũririkana twĩranĩre atĩrĩrĩ kĩhiko no nginya wĩtĩkĩre gũikara ũgĩcenjagia koguo rĩu ũkorwo wĩ harĩa wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia kĩu kĩrakũgia rĩ geria gũthoma geria Quran na no nyende ku appreciate na commend one of our uncle wĩtagwo uncle Dani ũkoragwo kũrĩa Kĩhiũ mwĩrĩ mũthuri ũcio actire ta uncle ĩni ndimenya kĩrĩa gĩatũmire amenye maũndũ mamwe no nĩ atũcereire na rĩrĩa acerire rĩ ngwĩciria maũndũ ma na kũrĩa bedroom rĩ ndangĩakĩahotire gũkĩmaria mũno open tondũ angĩigua no aniko no he ibuku andeheire was a very precious gift very precious gift na ibuku rĩu tani ĩrĩa hingũrire nginya kabaraita mwĩrani no wenda ibuku rĩu ũndũ ũrĩa wangenagirie atĩrĩrĩ nĩ mũthuri wĩna effort na determination ya gũtuĩka more better atĩ thi ũyũ Yes. no nginya ng'ang'ane nginya amenye rĩu ũrakora athuri aingĩ kwĩ maũndũ mũtumia atũraga complainaga na ndwendaga ku adjust ona ndwendaga kũmenya ona ũngĩigua handũ seminar na nĩ ya ndeto icio ndũthiaga effort iyo yake nĩ yangenagia mũno tondũ nĩ ĩramũtua more better na nĩ ĩratũma tũtuĩke compatible kĩrĩa ndatũire njethaga ngakĩona mũciĩ no rĩu ũrakora he maũndũ mũtumia wakwa atũraga akwĩraga maũndũ maya korwo no adjust maũndũ maya nĩmo ndĩriragĩria no we ũgakorwo ndũrĩ na teachable spirit we wĩtuaga wĩigana kũigana wĩtuaga wĩ sawa na nĩ mũtumia wĩ over demanding no we korwo kwĩ maũndũ ũngĩ adjust ũrĩa ndaugĩte kwĩ maũndũ niĩ ona ndonire ngũbatara ndute nake egũbatara ongerere nĩgetha tũnyitane tũrĩu maũgĩ maingĩ mamwe ndĩnamo na maũndũ mamwe njĩrĩtwo itangĩmaiga thĩ accept mũthuri wakwa ũrĩa hana tuokaga kanjane ta itoĩ
ingĩthiĩ na knowledge ĩyo yakwa demand I'm all knowing Yeah. tũtigũteithania koguo maũndũ maingĩ rĩu nĩ njige thĩ marĩa ndanaigua marĩa ndanerwo marĩa ndanachochwo nĩ andũ rĩu nyambe ndĩmaige thĩ njoke rĩu level yake tũngurwo hamwe tareke njũrie kũrĩa atumia makorwo me more exposed gũkĩra athuri yes in such a case rĩ mũthuri angĩaga ku adjust what do you do you step down ũikũrũke yes tondũ ũngĩaga go step down mũtingĩ rise hamwe okay na ndũngĩ appreciate the small wins kana effort iria areka kahora kahora ndũngĩhota gũci appreciate tondũ rĩu we wĩ kũrĩa igũrũ nĩ ũramenya what you expect koguo ũra expect akorwo perfect nawe nĩ hĩndĩ aranjĩria gũtembea gakinya nĩgetha akinye level ĩyo koguo nĩ wĩikũrũke rĩu we nĩ wĩikũrũke ũmũnyite guoko ndũrĩ ũndũ ũĩ ũcoke rĩu level yake Ĩ. anjĩri gwĩka kaũndũ kahora ũkamba ũka appreciate hau akorwo ndaragũthekagia agũthekia ũkamba ũka appreciate hau akorwo ndahota gũkũhutia akũhutia ũkamba ũka appreciate hau o ikinya wambe ũriganĩrwo nĩ knowledge macio wĩ namo tondũ ũngĩona nĩ makorwo na experiences igũrũ mũno rĩu ũgakora atĩrĩrĩ arenda mũthuri athi na speed ta ya robot na the other way round ũgekora kwĩna mũthuri na exposure nene mũno angĩona mena exposure cia kũndũ gũtagĩrĩire tondũ ũrakora angĩ mena exposure no marahũthĩra indo ta pornography na pornography icio rĩngĩ mũndũ ũrĩa wĩ hau under drugs mũndũ ũcio maũndũ marĩa areka na mwĩgariũrĩra aregariũrĩra ti we no mũndũ angĩhota gwĩka ũguo no nĩ woka kũrehe exposure ta ĩyo expect mutumia waku egariũre ta ũcio ũrona hau that is a very wrong way ya kũ-initiate mũndũ kana kũmũ-introduce ũndũ harĩ ũndũ anjĩrĩriai from your level angĩkorwo mũrarĩ na style ĩmwe rĩ anjĩrĩriai kũ-appreciate rĩrĩa mũngĩgeria gwĩka kaũndũ kangĩ tofauti however slight kangĩkorwo appreciate ĩyo nĩ gatikarakarie ũcio ũngĩ aca no ũcio wĩna knowledge igũrũ mũno rĩ nĩ atige kũrakara ĩyo nĩ effort na tũgerie kũ-appreciate the small wins iria tũrathikionaga ngũnyite guoko twambate kahora addition on that point wa gweta na atumia mũnyite atumia mũnyite atumia mũnyite kũ appreciate mũndũrũme can you imagine korwo mũtumia ũyũ wakwa ndageragia gwĩka kaũndũ akanjikĩria ciugo thiĩ na ndũĩ ũndũ ũĩ nĩ gũthinĩkanio ngĩathinĩkanirio makĩria no kaũndũ karĩa ngwĩciria barothi towe mũndũrũme tani nĩ ũĩ mũndũrũme erĩtwo yes aiguaga no eke merĩ rĩu koguo kaũndũ kau agweta ũhoro wa kũnyita mũndũ guoko kamwĩra ĩni ũmũthĩ nĩ weka ta ũrĩa ngũbatiĩ aiguaga ona rũciũ ona no eke makĩria no ũngĩmũthinĩkania he kĩndũ gĩkoragwo kĩho he mũndũrũme kĩrehaga guoya eyũragia atĩrĩrĩ ingĩbĩrwo ta ũrĩa ndĩrabĩrire ira na kaũndũ kau arũme ngwĩciria keho no akorwo strong mũno na gũkũ nja no akinya harĩa yũria atĩrĩrĩ rĩu maindi wamĩra no ũbĩrwo ũrĩa ũrabĩrire rĩ what do you expect wathiĩ harĩa no wabĩrwo haya ũkore mũndũ ũngĩ nake ũkwĩra atĩrĩrĩ na no kũmenyaga ndũngĩkota rĩu we nĩ wathira ũkoragwo hana ũguo na ngwĩciria nĩ ndaũrĩtie ũhoro wa kũrĩmbũ ndũkarĩmbwo mũndũ ona angĩkorwo mũndũ ũcio ndahotaga ndeto cia gĩtanda tiga kũmũrĩmbwo mwĩre we ndũngĩhota we ndũhotaga ĩyo nĩ mũthenya ũmwe fail no ahote tiga kũmũrĩmbwo na fail ĩyo agĩa nayo ĩyo yuma incidence ĩmwe tu na ndegũbataire athinĩkanio nayo tondũ ngwĩciria kĩndũ kĩmwe ngwĩciria gĩtũmĩte mũthuri wakwa arise mũno nĩ kũran kũ appreciate effort ĩrĩa amake onako nĩ nini na niĩ nĩ ngũmenyaga harĩa bataire gũkinya o ĩyo amake nini ndame appreciate ũgekora nĩ ta hinya agĩa naguo mũno wa gũthiĩ na mbere tona hĩndĩ ĩyo ona kana mbeca cia capital na twacirĩa ndamũra nĩ ũgeririe mũno tondũ ona gũtuĩkania gũgũtuĩkanirie ũgatuĩkania ũguo maji mazuri akaumĩra Kasarani zima akaumĩra na Gĩthũrai 44 mũndũ ũcio ndageretie ona korwo oka atarĩ ona kĩ mũndũ ũcio nĩ onanĩtie nĩ gwĩtũma kũiganu that's commitment koguo na hĩndĩ ĩyo ndũkahe kũriganĩrwo no ndacemanagia na angĩ marendia maratathi kũu makuĩte
Angi ugakiona arume aria angi uria mareka amenya nduri wika nawe ugathie na mbere na muturire ukaigana riu umuthi umuthikiriria ka mwiroreri turaria ri tutakirire fohe Niko ni miaka yake tungecemania na ndina maratathi. Ona no wari. ugo nawe wari Githurai ri. Wenda githurai. mwena uria amauti Kenya Tokonda kora wahetuka. Guo mundu angigakinya haria ri no ngikona mundu akinyite level yothe akinyire we muthuri menyaga ni stairs cithia ihaicitwo mundu ucio he haria rutirie angigakinya hau ari no ni urakora tru mundu na gukora kanitha-ini umuthi tundu ni magikoraga reverend kora mundu amwira uria araigua na mwito munene we araigua tangihunjia no arora mundu nginya gwituma hatiri mundu nginya wira ndekwenda ndari undu ungiru arenda riu okamuikarire kau ga guikarage mutheru muikarire kau ga guikaraga riu we ndari undu arenda gwe commit naguo no gekora nayo family yake ni mbwirauga that's true tundu na ngikorwo emuonania wa wendo atia na wendo ukorwo uraiteka taki na ndai na responsibility na commitment na ndarakira mutumia wake mutumia ndangikorwo ati auma wira no we tigirwo nyumba ndwekiruta wira wa nyumba tondu gituika housewife Of course. uguo umwetereire okia kurugire okia kuhurire nguo oke na ni uretera gitanda-ini uthio mugarure kwe maundu matari waka automatically nikio kwirire ati ti automatic that respect and submission is not automatic and love alone is not enough to maintain a marriage yes ni kuri maundu maratwarana yes uguo no wega kuga atiriri ona riria anake na iretu kana muiretu ekorora muthuri Yes. tiga korora tu those vibe things mwaki rora uria ithue twarorirwo mundu uyu no etume mundu uyu no eheane ringi ni ukorera atiriri he mwanake wi haria no kiria kite ri no mbeca atari no kuria te no hoti tha ici no mundu uyu ngirora quality ciake ri uyu he handu angigukinyia na no muthie kunene no ru warora wendo mutheri wendo ucio ndukamuteithia tondu ru ko kwaroragwo maundu macio ri I think ni ingiatwikira disqualified Pio. hari na itumio ciothe hari na itumio ciothe Wareja. ndariga no ni njui haria njiragwo ndari itha ni undu wa gikira gicati kia Ronaldo no ni wega ni nyenda kuga atiriri gicati kiu nikio kiariaga hindi Kiari the best gicagi no ti Nairobi The last thing with you yes ni ati hario andu mamuonaga. of course me Nairobi What kind of a man? Kigwe higicire. yes Na makona bio one your solution hari we. yes No wendo akuire ngoro na muthuri wako. na ta imagine no ndamwiragira ciraniro nginya gitiribo kiu no anjiraga atiriri na nderagwo na niwe ni njithikagia ni ngathoma kamwira ndukihogorere kwa jajuru urenda gwika ki na ki ni nyenda gwika degree ni nyenda gwika ndo akajira ndakura icio ciothe ni ngari he ofithi ndi warora maguru rakwa ni akari habithi ni witikia ngai no ni ndetekagi na ngamwira one day it shall come to pass na tundu no tuliheana karugano no nyende kurikia ngira muthikiriria ati umuthi uyu Yes. ndigitwire futitwo ira ndacokire ngicokio after 1 year na ngithi na mbere na wira by the way wetirwo mwaka wa thira yes o andu aria ri makirora ate makiuga ate mationire mahitia kambuni akiuga ndionete mahitia niki giatumire arogamio wira yes no riu ni ndarora ndonaga ni ngai wendaga njoke thi nigetha tukuranire na muthuri wakwa Uhoro murutire wira wa ngai ni muritu. Ndungihota ku understand. So do wacokirio the kia hinya. nigetha tuigana Nigetha umenye ndugu no nirageria. at least ona hau kana gakomita gatambura ndogo nirageria kana gakominga mwira no kana ikomi muthi nairo ni 10 bob ngamura no yogo kana ngiri kiu ndatura ndimwiraga no kana gakomi riu kana gakomi tugatie kigura kindu ri akangwira gikombe gia thubu ate iria ri ikuruke mwana ungi ngamura no guo kana gakomi no yogo kana ngiri I think sure ni fatie guthikirio ni young couples muno. umuthi uyu ri ni njikite diploma igiri andiheire bithi wonderful na degree hau ne habatia rohe Diploma igire na degree igire. yes na no ondihagira bithi na tetio muciari no we ni muciari na andu a CRM ni moyo guo ndi na ira
koguo maundu maria njiragira hindi iria ati na ni ngariha ni ngakurihira After 10 koguo years. ndamwiraga okanaga kumingamura noyo goka na ngiri umuthi uyu niwe ndoraga iguru yes ni acokirie guoko uria tugaga ati ungithambia mundu andu ingi mena ucio ni ati ungithambia mundu kana ungisupport mundu acokaga agagutharau niä hau ndingärå haha njambie må thuri wakwa atä nä atharaårire support iria ndamuhe å guo ndamå thambirie å må thä å yå rä u nä we njä taga sponsor wakwa yes nigetha andu mona kihiko githaka wake andu maya yes thio maikaria thio mahoyaga story ibasi akore akwera kuria tuikaraga athiaga kuhoka akaingatwo kwandikitwo hau gate-inĩ no hawking no preaching rĩu athiaga ingĩrĩte atĩ kuona rĩmbo ndũ ĩrĩ gĩthaki kinya gĩgakũhũra nĩwona thaa nĩ ikinyire hwaĩ-inĩ ndũrĩ na mbeca nĩ ũretio cia athiĩ aingĩrĩte ndaroraga rĩmbo agĩkinya thĩinĩ atwarithagio na akaingatwo mũthenya ũmwe athirio na marũa ma vacation akithie oguo maumaga makamũingata no mendaga kũmũingata akĩmera ĩ hingo ndaga gũsupply marũa maya mburoti ũyũ rĩu nĩ yake oguo rĩu mamũingataga ehũka noguo mecirĩtie mamũingate mũthenya ũcio na no ĩmwe kumbe manyingataga gwakwa Anyway, wow, thank you so much. Weciria, tawari no ngera thigite cama makiria na ndihanda ndikena nitwa merite atiriri he kundu gukinyagwo. Nuona tabarire wengi. Yetukamura ni guku. No turoka. Tutiamwirire ni ndaririka ni twari tumwire. Ati he kundu guthiagwo kuri inyu mutamenyaga. Na ithoma riria athomire. Riu ni egutuhe uhoro. Riu ni athomire ithoma. Niki giki ibuku riria reherwo ri. Ona niĩ ngĩandĩka makwa. Ona nginya andike make. Yes. Kahihi nĩ kiriki kĩuoni. Rĩtagwo ihutia. Rĩiguaga ihutia. Rĩarĩ ihutia. Nginya kabaraita gakahingũka. No rĩu tũtingiuga tũtiambĩrĩirie tondũ nĩgetha gũgathio na gũkinywo rĩ nĩho haha twambĩrĩria. Ũhoro wĩgiĩ kwĩ-commit, kwĩheana. Rĩu meciria ma mũtumia wakwa mambĩrĩria kuona mũndũ wakwa nĩ arageria. Rĩu no ngĩgĩũka rĩ service ndĩngĩkorwo ĩrĩ njũru mũno. Tondũ nĩ ũroneka wĩna kĩo wĩna effort nake nĩ yohĩga nĩ ambĩrĩria gũkũ appreciate nawe kĩrĩa wona rĩ ona ũroko mũkagayana na ũndũrĩ na thĩna. Good. Tukurekeria hau ikereka rĩrĩ ndikereka rĩa ihutia rĩa kana ikereka rĩa ihutia so hĩndĩ ĩyo ngĩrĩ tũkaria ũhoro wa kabuku kau na kamũteithirie atĩ nĩgetha ndĩke make kariki kĩu kĩarĩ nĩ content ĩrĩkũ yarĩ hau na hihi nĩ kandĩkĩtwo ũrĩa mũndũ akinyaga na nĩ maũndũ marĩkũ macio onire hau atekaga agĩka nĩ maingĩ toko nake ndakinya we mwenyewe utiga mũtumia ona niĩ ndiarĩte no horo ũyũ rĩ no horo ũyũ barũthi rĩ mũndũ wĩna young purpose nĩ amaikĩrie rinki ĩno na marĩa tũtangĩhota gũkĩarĩria haha rĩrĩa twĩthondeka seminar rĩ ũka no nĩ tũkũgeria mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkarĩrĩria maũndũ macio tondũ tũrĩ o thĩinĩ wa phase 1 of course tutire turaingira thĩinĩ wa phase 2 tũrĩ o phase 1 nĩ foundation bado ya kĩhiko maũndũ macio mothe mabataire gũkorwo makĩanjĩrĩria kũigĩrwo tũtagĩrĩ tũragũthia primary counseling koguo ĩno nĩ foundation na no tũthiĩ ũginya mũgĩthaga tũcoke na thutha bado tũmenye nginya court cibatiĩ gũkorwo how long ũkore andũ marathiĩ nginya mwaka na ĩrĩ na ĩbataire gũkorwo ĩgĩkwo atĩ tondũ ũrakora andũ angĩ bado maroka magakwĩra mũndũ ũyũ nĩ twatigana no atuĩria rĩ mũndũ ona itararĩ mũthuri tũrakũra tũikaranĩtie mwaka ona nĩ ndĩrathiaga gwake ona ndĩrahũraga nguo ciake rĩu karigwo kĩrarĩ kĩhiko kana nĩ courtship nĩkĩ gĩbataire gũkorwo gĩ courtship-inĩ gĩbataire gũkorwo tofauti na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa marriage na Nairobi ĩno nĩguo andũ marekwo akora mũthuri atigire mũtumia na ciana gĩcagi agoka we agakore harega hau nĩyo geciragia nĩ kũhikio hikĩtio no ndakagĩa mwana nawe na ndageka maũndũ maingĩ nĩ gũikara mũikaraga hamwe no coke rĩu ningĩ agũtige maũndũ macio magoka marehe ũgĩcoka ũthiĩ ũgĩenda wona thĩna rĩu ĩno wona ruo
reke ngũtĩkĩrie muge horo nĩ ũndũ wa mahinda. Yes. Mũthikĩrĩria wa Barothi TV thengio nĩ gũkorwo ho na gũtũ support thĩinĩ wa program ĩno. Tũrakena mũno nĩ response yanyu. Njĩtagwo Eugenia Gitau. Ũngĩenda kũnyita no ngũhe namba yakwa 0726 404 547. Nĩ njĩkaga marriage counseling, nĩ njĩkaga adolescence and child counseling, loss and grief, trauma and crisis. Icio ciothe nĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra matũheaga pressure na stress thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na nĩ ũkaga tũkaranĩria stress icio ciothe igathira, ukahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku, ukahota kũrera twana twaku ũtarĩ na maũndũ marakũhĩngĩca meciria kana magatũma wigue to tagĩrĩire gũtũra. Koguo karibuni sana. Ũngĩhũrĩra thimũ yakwa nĩ njoyaga, na no wega kũhũra mathaa marĩa me ma mũthenya. Kũrĩ angĩ ndĩrona marahũra thaa thita cia ũtukũ, thaa mũgwanja. Thaa icio nĩ ngoragwo rĩngĩ ndĩ busy mwena ũngĩ. Koguo ingĩkwĩhoya mathaa marĩa me ma mũthenya nginya thaa ithatũ cia ũtukũ no ũhũre namba ĩyo twaranĩrie nawe, na Ngai nĩ egũkũrathima. Tũthiĩ na mbere na gũ-support show ĩno, na tũthiĩ na mbere na kũmĩrora na kũmĩ-share kũrĩ andũ aingĩ nĩgetha onao mateithĩke ũguo we ũrateithĩka. Thank you so much. Asante sana. Niĩ na njĩtagwo Reverend Evans Gitau na koragwo Gĩthũrai gĩa 45 na tũtirĩ kũnene wakinya harĩa Gĩthũrai gĩa 45 Thika Road ũkũingĩra barabara ya gũthiĩ na mwĩhoko. Andũ aingĩ nĩ moĩ handũ hetagwo Progressive o haitũka reri. Handũ hetagwo Progressive ũikũrũkĩte o hanini nĩ ũkora handũ hena petrol ya Toto petrol station. Hatirĩ na petrol ĩngĩ ya Toto no ĩyo. Ũgũtana on your right umĩte na Gĩthũrai na umĩte na mwĩhoko nĩ on your left. Kĩndũ 200 meters au nĩho kanitha witũ ũrĩ, na nĩ ndagũkaribisha. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kana ũndũ ũngĩenda tũkwarĩrie kana tũgũteithĩrĩrie, ona niĩ no ũnyite na namba ya 0729 526 709. Thank you very much. God bless you. Barothi tũtiragĩcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ tũkĩonete through show ĩno. Nĩguo. Asante sana. All right, good. Yes. Na ngĩkĩrigana nĩ kũmera on last Sunday kwarĩ na fundraising. Dinamenya nĩkĩ twahingĩcĩka tũtie kĩhotire kũririkana kũmera. Yes. But anyway, since we have started a journey, Yes. tũrĩ ma-updateaga nĩgetha magakĩmenya ona harĩa kĩgongona kĩrĩ. Of course. Na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũ-support. Tugaga ũguo tu nĩ tũhe mũndũ ũiguaga no ende kũrũgama na mũndũ ũramũteithia kĩhiko. Yes. Tondũ rĩmwe inyuĩ mũrateithia kĩhiko. Actually kanitha iria ciĩna slot ĩyo ya gũteithia ihiko. Ibatiĩ gũkorwo ciĩ kanitha hinyĩrĩrĩku. Tondũ kĩhiko nĩkĩo foundation ya everything. Yes. Koguo no nĩ njũ tũikara tũkĩma-updateaga. Tũtirakĩmerĩte no nĩ njũ tũgũthiĩ na tondũ njũ ti ya mũico rĩ. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩmataragĩria tondũ maybe ona no twĩbanga nginya seminar na maũndũ marĩa mangĩ. Of course. Nĩgetha na mũno seminar ĩrĩa ndĩrambia kuona ya na ihenya. Ona ti ya singles please. Producer. Ndia kũndora. Tiramba gwĩka ya singles. Turamba gwĩka ya young couples. Young couples. Acio nĩo aikarĩre mũno. Na acio ndĩreciria kĩrĩa tũraria thaa ici no kĩhote kũmateithia party nene mũno. Tondũ foundation ĩno tũraria haha nĩyo party nene mũno ya kĩhiko. Yes. Tondũ ũngĩambia wega nĩ ũrĩkagia wega. Kwĩragwo ũrĩa ndege yũmbũkaga Nĩguo ikaraga. hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ. Ũngĩrora ndege ĩ runway ĩrurumaga na hinya mũno na ĩkombũka na hinya mũno, na yarĩkia kũmbũka ũrĩa hinya ũrĩa yumire naguo harĩa thĩ nĩguo mĩtũragia kũrĩa igũrũ. Koguo no wega andũ mamenye this part tũrarĩrĩria nĩ ya bata mũno gũkĩra marĩa mangĩ megũka because ona kamũmera ona kamũtĩ ũngĩ ũkarunga ge kanini ũcoka gũkagira mũtĩ ũcio waneneha wegonyire no wega nĩ tũrĩ ũtiraga no nĩ tũrĩ tũthiraĩra gũtira nĩ ũkona wĩra mũingĩ. Koguo maũndũ no mega. We thank God for this show. No Ngai ũramĩrehire na nĩguo nĩ gũteithia ihiko nyingĩ. Na arĩa maraingĩra ihiko-inĩ ndĩreciria rĩu mwĩna manyuo akorwo he andũ matabatiĩ gwĩka mistakes nĩ inyuĩ na akorwo nĩ irĩkĩkaga rĩ already mwĩna gabuku wa gũthiaga gũthikĩrĩria haha tũbatiĩ gwĩka ũna haha tũbatiĩ gwĩka ũna ũkona anja. So thank you so much na mũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa knowledge ĩyo ĩyo nĩyo tũrabatara haha. Asante. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV tũgũkinyia hau thengio nĩ gũtũthikĩrĩria. Ũngĩkorwo na kĩũrio gĩothe nyandĩkĩre kũhetũkĩra 0798008008. Ũngĩkorwo na mũndũ ũngĩenda tũ-host haha no ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa namba ĩyo. Ũngĩkorwo na wonio wothe kana thimũ ũngĩenda kũhũra make sure no wahũra namba ya 0798008008. Nĩ gũkũhutĩirie ciĩgiĩ Express Terrazzo Center nĩ ũndũ wa we ũraka ndũtwarĩrie kũhetũkĩra 079833
03000 nigetha tuchere site-ini yaku tuike ithimi tuike quotation twambiririe wira. Express Terrazzo Center eho gutigirira ni yahota wikira andu Terrazzo countrywide thiini wa county ciothe 47 na marina rori ni undu wa kindu gigwitwo delivery. Na gari uhoro wa kuria ningi Mwalimu Farm ngakwirite uhoro wigi Mwalimu Farm ndo brotiria turedia kusha 50 by 100 dako tu na offer ya Black November giri 50 ikeherio hari mudo wa cash na wa installment wa cash akari ha milioni 1 na giri gana ya 40 wa installment milioni 1 na giri gana ya 90 wa installment akari ha mieri 3 and of course wa cash akari ha mieri 3 no we gokiririkane ati title deed na inclusive the ino thogoro cio na mugodo cio nduri haraihu wi haha wirwa i just 15 minutes ugakinya na wi Kiambu County Mwalimu Farm Ruiru constituency Gatongora ward na ugienda mafu nigetha wone kundu kou guikiria bisha guikiria video na ningi nigetha uhote gucagura kia kirio kwenda jandikira kuhetukira 0798 008 ningi negukwirite horo igi safe box ukifatara safe box ya kuiga document ciaku whether ni marriage certificate whether ni title deed whether ni document cia shukuru birth certificates na indo icio ingi ciothe no ujaririe kutukira 0798 nigetha tukwikire delivery ono kimenya size area ugukorwo gifatara maihiko gutiri hindi magathira megutura maragio na wona waigwa tabarire no oya link eno wikirie young couple oe na actually to young couple ene kwihiko itoire ta cirio young wakora tumathina turia tura affect ihiko young no tura affect kihiko ikoretwo kuo miaka 10 na ni tondu gatia solvirwo haria koguo gatoire na ne muri njira tondu he mundu ndaigurigite atiriri ate kuwe muthuri na muthumia waku ndia gwita kiubani you have a long journey to go icio no imwe cia statement ile tuli ukaguthereria haha nigetha mugathathaurira uguo ni kuga ati koguo ni ndaka gweta mugakandika nigetha tauhire tukembe tukamera atiriri statement iyo ri iroka niki ate ko mutumia kuwi muthuri na mutumia kuria gwita kiubani you have a very long journey to go no me feel to idia ko irenda igwa ata tuli nyumba oi baile to luri he mo rotele kagoko tako he ko gira hota anyway eje to kariria to producer kandike to kiambiriria to kamba kuhutia twakona ciuria specific kiramba gikwo gikia mbere tutanaingira topic-ini nigetha to narrative tuuri tuthii tutoipite out tumenye niki gituma atumia meciria uguo ona he muhunjiriga kuga mutumia wothe ni ari kire tukihoiko meciria-ini make kiho gitungu kieru gikona muthuri wake ndari akiona no ni ona akiho na niki athia gwetha thimu-ini Ndongo igua. Tikari ngo thikireria. Maundu macio ri gituthia statement ici tuthia tugiciroraga tukamenya hasa muhambo muwete hari kaundu ngewe hona kaundu riho ri wi hakuhi that is it kitu gothe kigwetagwo kiho kana ki hakuhi riu koguo macio mothe tureragirio ha God bless you so much. Thank you so much. Gotigana andu melisha wajeria. Bye bye. Mwihithia tokorwo hihi ndui ati Mwalimu Farm ikoragwo Ruiru ndoiga Ruiru tondu iri Ruiru East Ruiru constituency Gatongora ward ona gutuika ingi moigaga ne thutha wa Kamakis no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku na party ria nene ugithie kuo ni Rami na nikio Side Point Properties Limited turakurehera Amani Gardens ndagika 5 kuma bara ya Rami iyo yerekeire Mwalimu Farm thitima borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio harugito brotishi ni cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na ngirigana ria 90 ukigura cash urihe kwa ihinda ria mieri 3 kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda ria mieri 6 deposit no ciringi 200 na thogoro uyu ni title deed inclusive
Ũka wĩgũrĩre o rĩu wake ũriganie na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited. Ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.